Rũũĩ rwa Ewaso Nyiro kĩhumo kĩaruo nĩ irĩma-inĩ cia Aberdare iria-inĩ rĩa Olbolosat kaunti-inĩ ya Nyandarua. Mĩaka ta ĩrĩ mĩhĩtũku ndũngĩahotire gũtuĩkania rũũĩ-inĩ rũrũ, no ũmũthĩ ũyũ ndũrabatara ona kobokobo kũrũtuĩkania mũhaka-inĩ wa kaunti ya Samburu na Isiolo. Rũũĩ rũrũ rũkoretwo rũkĩhũa ũgwati na ũguo gũtĩ ũthaka na ngumo yaruo. Historically, we are told that this was a place where there were a lot of crocodiles, there were a lot of fish, and actually people used to enjoy a very nice serene environment. Affect mambo ya conservation kwa sababu wale wanyama ambao walikuwa wanategemea hii mto wote wametoroka. All the campsites which are actually built along this river system is actually facing a serious impact. In fact, sooner than later, we are going to close them. Kũhũa kwa ruo kũragiritanio na andũ eyendi arĩa marĩ ithaka nene na marimaga na maĩ makamahingĩrĩria kũrĩa rũgereire, na ũguo rũgathiĩ rũnyihĩtie maĩ o hamwe na wenji wa mũthanga gatagatĩ ga itũmi ingĩ. We have a lot of destruction of the catchment. We have the forest is being destroyed. There is a lot of illegal logging. There is deforestation. We are also seeing along the stretch of Laikipia that the big farms, the large farms which are there, are now using the same water to do irrigation. Rukoretwo rũrĩ kĩguni kĩnene kũrĩa rũtuĩkanĩirie na kũhũa kwa ruo marora na ndirumeni marona rũciũ rũirĩrĩru rwa aikari arĩa makoragwo mehocetie rũũĩ-inĩ rũrũ. This is a river that it is a livelihood of about 3.6 million people who directly enjoys the benefits of this river. Imewasaidia vijana kwa muda mrefu, kwa hizo miaka zote akiwa nasaidika. Wako wanapenda sana, ilikuwa ni vijana wachache kama vijana 10, lakini saa hizi tuko na zaidi ya vijana 600 kwa ilaga. Wenji wa mũthanga rũũĩ-inĩ rũrũ ũkuanĩtie ũgwati mũnene ona kũrĩ njiarwa kaunti-inĩ icio, kuona anake nĩ maratiga cukuru megũcama ciringi ya mũthanga. Vijana wetu wameweza kuacha shule. Tunakuta watoto chini ya miaka 18 wanajihusisha kwa mambo ya kupokea mchanga. Tunaomba tu sehemu zile ambaye ziko mali maji imefungiwa wangeachilia maji ili iweze kupita, kwa sababu mara nyingi maji kipita hapa, hawa vijana hawezi kuwa hapa. Hawa vijana wote wanaenda kwa ile laga ya community. Pia kuna miadarati ambazo zinatumika hapa. Kuna kina mama ambao wanauza chang'aa kwa hawa vijana ambao wanachota mchanga kwa sababu kuna pesa. Kamĩtĩ ĩno yendekithĩtio handi wa mĩtĩ ya kĩmerera hũgũrũrũ-inĩ cia Ewaso Nyiro kuuma kĩhumo nĩguo kũrũthara rũtigatigwo rũrĩ rũgano. We want to see this river being brought back by ensuring that we have serious afforestation at the upper catchment and within the riparian site, and also ensure that abstraction of water, especially in Laikipia, is actually brought to a level that it is actually sustainable. Hii mto irudi back to its normal, ni lazima the upper zone watuangalie the lower zone watusaidia na maji. Watafute another alternative way ya kusaidia wa vijana wetu ili wawache kufanya sand harvest along the riverbed. Rũũĩ rũrũ rũma Nyandarua rũtuĩkanĩirie Nyĩrĩ, Laikipia, Samburu, Isiolo, Garissa o nginyagia itombo-inĩ rĩa Lolian kaunti-inĩ ya Wajir na rũgaitĩrĩra maĩ iria-inĩ rĩa Ũhĩndĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani wa Mũngai.